Mako. O itũra rĩu rĩa Elbagon. Nĩyo ĩtagwo Warubaga. Warubaga. Ĩĩ, itũra rĩtagwo Eastleigh. Eastleigh. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ndanaigua mũno wa Warubaga rĩ, nĩ ndigiri cia Warubaga. No gũtũire ndigiri? Ndigiri nĩ ciathirire. Nderagwo atĩ ũkuona ũru ta ndigiri cia Warubaga. Nĩ ma ciarĩ nyingĩ biũ. Nĩkĩ cionagio? Nĩ gũkuithio mũno? Nĩ gũkuithio mĩrigo ikahunyũka mũno. Ĩĩ. Ĩĩ ndaigua kũhunyũka ahunyũkĩte ta ndigiri cia Warubaga. Rĩu rĩ no Ngai akĩrĩ o mwega na bara na tũnjũĩ bara nĩ gwagĩthondathondekirwo. Githĩ tiguo? Hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũthiĩ na kwarĩ tene rĩ, kĩndũ 2017 rĩ, hĩndĩ twarehete kameme kũu rĩ, ndionire gwĩ kũũru nĩ kwega nginya kwarĩ na thitima na Warubaga ĩrĩa yoĩkaine tene ndĩarĩ nginya ya thitima. Ĩĩ rĩu rĩ, Warubaga kũhana atĩa? Nĩ mũhandĩte? Ĩĩ nĩ tũhandĩte Elbagon. Ĩĩ. Mbura nĩ ĩroirire? Ĩĩ nĩ ĩraura, nĩ ĩraura ĩgĩkĩaga. Ĩĩ. Nĩ mũrona ta tũkuona kanyamũ? Ĩĩ Ngai nĩ gũtũheire tondũ no tũrarĩa waru. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwoka ta njĩra rĩu we rĩ, nyambe ndĩkie kaũndũ ke haha, ta njĩra atĩrĩrĩ, cũcũ, we ciana wĩ wa cigana? Niĩ ndĩ wa ciana kenda. Ciana kenda? Ĩĩ. Ciana kenda? Ĩĩ. Rĩu he mũndũ, he mũndũ ũtũmĩte ũke gũkũ. Ĩĩ. Ũcio no agwĩtire cũcũ? No anjĩtire maitũ. Rĩu tiga ũcio, rĩu nyina wa? Ĩĩ nyina no anjĩtire Rĩu we nĩwe cũcũ. tũiga wĩtagwo? Hannah Njambi. Hannah Njambi. Njambi. Ĩĩ. Ũyũ ũgwĩtaga cũcũ etagwo atĩa? Nduta. Nduta. Ĩrĩa kũbatithio? Anga Phyllis Nduta. Phyllis Nduta. Nduta rĩ, nĩ waũ? Nduta nĩ wa mwanake wakwa, nĩ mwana wa mwanake wakwa. Nĩ mwana wa mwanake waku? Ĩĩ, ũrĩa mũkũrũ. Mwanake waku etagwo atĩa? Gideon Kimani. Gideon Kimani. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, Nduta rĩ, gwathire atĩa kana atũire kũ? Niĩ ũhoro wa Nduta rĩ, ndingĩhota kũheana, nĩ ngũheana ũrĩa njũĩ. Tondũ mũndũ akĩgimara nĩ akĩgimara. Nĩ agimara nĩ agimara. Nduta nĩ ahikĩte. Akahikio nĩ mwanake Mũmbaruya etagwo Mark. Mark. Ĩĩ. Ahikio nĩ mwanake ũcio nĩ magĩthiĩ ũguo makĩhĩtania. Nduta akiuga nĩ oka Nairobi wĩra. Akĩoya ciana icio. Na hĩndĩ ĩyo mekũhikanĩria kũ? Me Elbagon town. O Warubaga ĩyo. O Eastleigh. Haya, rĩu mahĩtania rĩ, Nduta akiuga nĩ oka wĩra Nairobi. Akĩoya ciana agĩtwarĩra cũcũ ũngĩ wa bamĩrĩ ya mami wao. Kasarani. Cũcũ aikara na ciana. Cũcũ aikara na ciana rĩ, cũcũ nake no akũrĩmia ti mũndũ wĩhotete. Na nĩ mũndũ mũkũrũ. Akĩona ciana ici nĩ cia mũrema. Gukawe wa ciana wa baba wao rĩ, arutaga wĩra cokoro. Cũcũ agĩthiĩ borithi. Athiĩ borithi rĩ, akiuga guka wa ciana ici rĩ, arutaga wĩra Simseli. Na rĩu kuma rĩrĩa nyina atigire ciana ici rĩ, ona ndokaga kũmarora, ona ndamaheaga ũteithio. Mũthuri ũcio akĩgĩrwo nĩ borithi. Mũthuri ũcio agĩrwo nĩ borithi rĩ, akĩũrio kana nĩoĩ ciana icio. Akiuga nĩ cia mũriũ. Akĩnengerwo ciana icio. Mũthuri ũcio egwĩtwo atĩa? Mũthuri ũcio niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩake. No nĩ Mũmbaruya. Nĩ Mũmbaruya. Haya. Haya. Anengerwo ciana rĩ, ciana nake mũthuri akĩoya. Agĩtĩra mũriũ. Mũriũ akĩoya. Akĩoya. Nake mũriũ oya rĩ, agĩũka na ciana Nairobi. Rĩu kumanagia hau niĩ rĩ, Ndũrĩ wa, rĩu ndiamenye rũgano rwathire Ona atĩa. ndũrĩ wamona rĩngĩ. Ona ndirĩ ndamona rĩngĩ ciana icio. Rĩu nake Nduta rĩ, Ĩĩ. ndũrĩ wamuona? Niĩ Nduta ndirĩ ndamuona. No rĩmwe tu ahũrĩire thimũ. Akĩnjĩra cũcũ, niĩ ndahikire. Wahikire kũ? Machakos. Wahikirio nũ? Nĩ Mũikamba. Ngĩmũria Nduta, tondũ nĩ wahikire rĩ, ciana rĩ, ciathire kũ? Akĩnjĩra atĩ, ah, cũcũ, tiga kũmaka, nĩ ciana. Niĩ ndakirie mũkuru wa thĩna. Hĩ, nĩ atongire. Nĩwaigua? Ngĩmwĩra tondũ nĩwakirie mũkuru wa thĩna Nduta rĩ, ciana rĩ, watigĩire ũ? Ciana ikũ? Ciana cia kũnjĩra cũcũ, Ciana rĩ ina baba wao. Niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, okorwo ina ciana ina baba wao Nduta rĩ, nĩ ngwenda menye ũhoro wa ciana irĩkũ. Ciana icio. Alright, nĩ ndanyita. Rĩu Nduta rĩ, Nduta nake nĩ aratũtanga. Nĩ tiguo? Nĩguo. Nĩ aratũtanga. Nduta nĩ aratũtanga. Rĩu rĩ, ciana icio rĩ, no ũririkane marĩtwa ma ciana ici cia Nduta? Niĩ kairĩtu kau kanene rĩ, tondũ nĩgokaga gwakwa na magatigwo kũu gwakwa rĩ, niĩ tondũ nĩ marĩtwa ma mbaruya niĩ ndimenyaga metanagia. Twagĩtaga kamama. Kamama. Ĩĩ. Nĩguo twagetaga. No tũtũ tũngĩ tũhĩĩ niĩ ndiaririkana rĩtwa rĩatuo. Mũthuri ũyũ waciarire kana gaka etagwo Mark. Ĩĩ. Rĩu nake Nduta agĩcoka agĩthiĩ rĩu. Nduta agĩthiĩ. Agĩthiĩ kaunti rĩu ĩyo ĩtagwo Eastern. Koguo oimire Western. Agĩthiĩ Eastern. Tiguo ndĩroiga? Tondũ rĩu kwa Baruya nĩ Eastern. Akĩhika Western. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo. Anyway, rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mhesh nĩ ngwenda ũndehere ageni acio angĩ nĩguo tũmenyane atĩa. No wĩ mũndũ mwega we. Ũkĩrĩ cũcũ mwega. Rĩu rĩ, kwanja ona ti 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 rĩu ona ti gatingĩgwĩta cũcũ. Ndĩ maitũ. Rĩu ũretwo cũcũ. Cũcũ, nyina wao no aranjĩta cũcũ. Ũretwo maitũ rĩa kerĩ rĩu we. Ngai akĩrĩ mwega. Na ũikaraga o kũrĩa warubaga. Ta nengera kĩrĩa. Rĩu kau kanini karĩ na mĩaka ta igana? Kau kanini wona gagĩtigwo rĩ. Mheci ndehera andũ aku ũikare nao harĩa. Kau ona gagĩtigwo rĩ, akĩrĩ nyina ngũgatigithia gatigithirie nyondo. Karĩ kanini. Na ti wega andũ acio, andũ ciana icio cingĩmenyeka kũrĩa irĩ. At least andũ magakĩmenyeka kũrĩa marĩ. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta ciana. Niĩ hau ũrona nginyĩte ũguo ngereire maũndũ maritũ mũno. Nderete ciana cia ndigwa nyingĩ mũno. Ciana ciakwa ikuĩte airĩtu ana. Na gũtirĩ mũndũ ũtandinakagĩra ciana. Ndũkamake cũcũ. Rĩu Charo ndĩrenda twambe tũke mwena ũyũ nĩguo rĩu tũkorwo tũtige twabanga andũ aya. Githĩ tiguo? Ĩra ũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe rĩu ndĩrenda andũ mambĩrĩrie kwamũkĩra ing'otore ciao na rĩu aya rĩu na nĩ njũĩ nĩ wethete nginya namba ũngĩkĩrĩrwo ing'otore icio ingĩ. Twambe twarie na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Wanja Kĩmemia. Elizabeth Wanja Kĩmemia. Kũigua wega na angĩ na ingĩ na ingĩ. Mũndũ arega kuoya thimũ na nĩ ing'otore. Hello. Elizabeth. Yes. Kohĩtirwo nĩ gatoro? Aca. Ũyũ nĩ mani nyarĩ ũrakũhũrĩra ta maka. Hey. Hello? Hello. Elizabeth, ũyũ nĩ mani nyarĩ ũrakũhũrĩra. We, Ngai nĩ mwega. Just imagine. Nĩ ũra imagine maũndũ marĩa megũcoka marũmĩrĩre? Ĩni. Kai, arabu, he handũ gwĩkĩrĩte mbia? Nĩ gũkoretwo ndekĩra. Maita o maingĩ. Maingĩ mũno nĩ ngoragwo ngĩkĩra. Na nĩ njũĩ we rĩu nĩ ũkũragia kairĩagwo nĩ a? Nĩguo ndigagwo. Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Elizabeth. Kayora. Elizabeth. Hello Elizabeth. Hello. Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? He kabiacara ngwenda kũhingũra. Kakĩ karĩkũ? Ga saruni. Nĩ wonete handũ? He handũ ndĩronaga no ndirarĩ na mbeca. Ũrabangĩte kũgũra kĩ na kĩ? Njĩkĩre ka cosmetic hau. Ũrabataraga mbia cigana? Ngiri ta 80 ũguo. Ngiri ta 80? Koguo ingĩkuona igana wĩ sawa? Icio ciĩ sawa. Koguo icio ciĩ sawa? Ĩni. Rĩu rĩ, ĩngĩkuongerera 50 rĩu ũige rĩu nginya hairpiece. We, Ngai, icio cigakorwo ciĩ njega mũno. 50 ingĩkuongerera ũngĩka atĩa nayo? Rĩu ciũke merĩ. Ngai, no njĩkĩre nginya ka M-Pesa hau. Ĩngĩkuongerera 50 ĩngĩ? Ngai, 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 Ngai. Waremwo nĩ kuga, ĩngĩkuongerera 50 ĩngĩ? Ngai. Njĩkĩre nginya gacaruni hau cikorwo ci Ũkĩrĩ na saruni rĩu na cosmetic. Anyway, rĩu thimũ-inĩ yaku nĩ ũkwamũkĩra 150 Aua. na 150 ĩngĩ Ehe. 50 nĩ ũgũcoka mũbangane ũrĩa ĩkũingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kelvin. Rĩu we wĩ mũndũ mũtongu piũ. Woi, Ngai aromũrathima. Woi, Ngai, Ngai, Ngai. Ĩĩ, haya ũcio nĩ mũndũ mũkenu. Mũndũ ũgwĩtwo Kate Jambi onake e ithabu-inĩ rĩu, mũndũ ũgwĩtwo Alex Mwania, Francis Wambugu na mũndũ ũgwĩtwo Albert Mũrĩithi, acio o mũndũ ciringi 350,000, 350,000 Kenya shillings. We nĩwe twetereire, ingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa 898925 898925 ketheca nĩ njanjo rĩu. Rĩu rĩ cũcũ nĩ moka rĩu nĩ warũgama rĩu rĩ we ũkĩrĩ sawa na rĩu rĩ wĩna mĩaka igana cũcũ we? 70. Na nĩguo ũkĩrĩ sawa? Nĩ Ngai. Wĩkaga atĩa, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? No rĩu ona kũrĩma ndũrĩmaga? Ingĩhota kũrĩma. Gũtirĩ ũndũ wĩka na tondũ nĩ ũrĩaga na ũkanyua rĩ, wĩkaga atĩa? Ni. Oya maikoroboni ĩyo wĩnyitĩre. Ni maica marĩa ndũrĩte rĩ. Ni ndũrĩte maica ndĩhokete Ngai. Tondũ niĩ kwanza gũthiĩ kũrĩma ndingĩhota nĩ ũndũ wa magũrũ. Na nĩguo koguo rĩu hatirĩ ũndũ wĩkaga? Niĩ gũtirĩ ũndũ oro no No gũteithagia? Niĩ gũteithio gwakwa ndeithagio nĩ tũnjuku. Hau nĩ hega, nĩ tũnjuku tũu Ngai atũrathime biũ. Nĩ ti wega? Rĩu rĩ, hena mũndũ wĩ harĩa wĩ hau thutha etagwo Mheshimiwa Nũngari, na Mheshimiwa Nũngari nĩwe ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũnengere microphone ĩyo, ũgũcoka thutha hau cũcũ. Mheshimiwa Nũngari rĩa mũico reke ndĩrenda gũgũtarĩria cũcũ, nĩwe wacokire akĩoya ciana ici citetwo. Kana gaka kanini kanyitĩtwo niĩ ndakona karĩ kana kanini mũno, karĩ kahĩĩ kanini, na rĩu magĩtire kanarĩ na mamu wao, cikoretwo cikĩrerwo nĩ Nũngari. No rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mũndũ, nĩ ũndũ wa accountability na waragania rĩ, ciana ici cithiĩ rĩu aikara nacio rĩ, igĩthiĩ igĩtwara children's home. Agĩthiĩ agĩcitwara children's home amwe, no nĩ akoretwo ena ciana ici, no rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ, gũgĩũkwo tũmenye andũ ao, na nĩkĩo tũramwethire. Ciana ici gũtigagĩtuĩke atĩ ciana ici igagĩkũra itakũmenya andũ ao. Na marenda kĩrĩa birth certificate. Na kĩrĩa kĩratũmire tũgwethe mũno mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ twethe mũno andũ ao nĩ birth certificate. Tondũ ciana ici nĩ iragĩthoma na nĩwe gĩthomo nĩ gĩkĩendaga. No rĩu nĩ wakĩona kwa mũnyaka bahati njega nĩ tũrakĩmuonire. Ciana cia mũndũ gwĩtwo Nduta na nĩ irĩkũ? Nĩcio ici. Karĩa katigithirio kuonga rĩ nĩ kau. Ciana icio igĩtũrĩte. Habari ya watoto? Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Huyu huyu huyu. Huyu ni mama. Hey. Hey, okay. Na nĩkĩo ngwĩraga kwa Nũngari ngima ĩrugagwo nĩ mũndũrũme ũhana ta athiaga gym, tondũ ngima ya makoragwo kwa Nũngari rĩu no ĩkĩrugirwo nĩ arũme na ĩrugagwo ta ya mũkawa, nacio nyoni cirehagwo na gakonia. Ngai agũrathime Mũheci nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ciana ici. Rĩu ciana ici ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩacio atĩa? Tondũ twĩna ndagĩka rĩu ta igĩrĩ. Wa mbere ciana ici rĩ, ndetuirwo nĩ andũ ciahingagĩrwo nyũmba, baba wao agĩthiĩ kĩbarũa kũrĩmia. Na gakona karĩ karwaru na karĩ kanini mũno. Tondũ ithe arĩmagia macamba mana kũu gwitũ. Gũtirĩ wathiĩte cukuru, na rĩu Anji ako grade 6, grade 4. Na alikuwa amechelewa, na yeye nani Kevin ako grade 2, na Alex ako 1. So hawa tukaripoti kwa chief, wakanipea barua, chief wa Kiawaroga. Wakanipea barua, nikakaa na wao. Huyu tunakaanga naye, nakaa na mama yangu ukali kanini, na pia hawa wanasoma wako Kawangware home mwingine, but wakifunga wanakuja. Wanaenda nyumbani. Ĩĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Ciana ici cikoretwo na mheshimiwa Nũngari, na rĩu mheshimiwa Nũngari ũyũ nĩwe rĩu ti rĩu nĩwe cũwe wa nyina. Mama yenu anaitwa nani? Mary Duta. Mary Duta. Sasa Mary Duta nyanya yake ni huyu. Unanijua? Unanikumbuka? Nĩ ũrakaririkana? Aya ngimoi. Sasa Mary Nduta mama yenu nyanya yao. Sasa huyu hamwezi muita shushu. Sasa mnamuita maito. Sasa hamwezi muita nyanya tena. Sasa juu ni nyanya ya mama yenu. Arĩ maretio birth certificate thukuru. Nĩ koguo shushu Baba rĩ. wao tũtiũĩ kũrĩa athire, ũcio warĩmagia mabuti. Rĩu no nĩ athire. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ birth certificate rĩ, maciarĩirwo. Aya maciarĩirwo Aya maciarĩirwo Rubaga. wa Rubaga. Ĩĩ. Rĩu koguo no tũhote gũ trace tũmenye birth certificate ciao. Ĩĩ. Rĩu tũgwĩka rĩ, ciana ici rĩu at least nĩ ikũmenya kwao. Mamenye kũrĩa marĩ, at least andũ ao kũrĩa makoragwo, na mamenye nginya cũcũ wao weho. I mean, I mean, Cũcũ wa ndamũthike rĩu kuma ndamũthika nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka. Mami wa Nduta. Ĩĩ, Nduta nĩ okire mathiko? Nduta twarĩ nake mathiko. Okay. Sawa sawa. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, tũgacokia ngatho cia mwanya kwĩ mheshimiwa rĩu cũcũ, ciana iria cigũtũma wĩite maithori cia Nduta wanyu nĩ wa icio. Rĩu rĩ, kau nĩko gatigirwo ge kanini. Ĩĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũhesh Nũngari, na nĩ tondũ wa gũkorwo akĩnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ. Na mũtumia ũyũ tũteithĩrĩria wa Rubaga. Ĩĩ. Na mũtumia ũcio nĩ ũrĩa wa kũrĩa ndamũririkana. Ngai agũteithie na akũrathime mũno agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũtũteithĩrĩria kuona andũ aya kuma kũrĩa wa Rubaga. Cũcũ, maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũbanga. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu niĩ ndĩrenda kuma, na ngiuma ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna kĩng'otore gĩaku wĩbange na 89 89 25. Ndĩrenda wĩbange oro rĩu 89 89.